mugunda wa Kirimambogo ni kilomita 20 kuma Thika town na we area ya 14 Falls aria managithie kuria 14 Falls Ginland magakiuga mena broti cia 50 by 100 na thogora ni wa 150,000 ginyagia magana meri ma 50 nacio broti cia Juja cia muigana wa 40 by 90 thogora ni 150 magana meri ma 20 na magana meri ma 70 ngiri. Ginland na manyitanire na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti ya kukahora urabatara kuiga deposit ya 50,000 nicio ingi urihe kwa kahora na no urihe 11,000 per month kwa mwaka mugima o mweri kana o mweri urihe shilingi 2,740 nguririkanie niyo moete thiri uyu wa Equity tiwe uguthi kuoya na warikia magagikunengereria mugunda waku hiuhana ihenya tondu Ginland mena offer ya guitira aguri a mbere 11 ya mahiga broti-ini icio ciao na nigetha mambiririe na mwako. Araniria na Ginland Housing umuthi kugerera namba yao ya thimu 0742 81 9000 0742 819000 kana 0724 252828 kana umasherera wa ofisini ciao Millennium Petrol Station githiraigia 44 farafaraini ya Kamiti. Ginland Housing Development kuria buroti cina raithi makiria. Nayo Jaza ni ihinda ria kunengera mundu kiwanja ya shilingi 20,000 na ngwirire ni guthini wa M-Pesa pay bill ukandika na beno 883 account ukandika Jaza ugacoka gatuma tikiti ya shilingi 100 tu na ori urathie na mbere na guthaka noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka na thaici thatona thainya ni tukunengereria o mundu itha on the top of the hour tugakunengereria kimanjika gia shilingi 20,000 ndaigua muhotani ni arahurirwo thimu na ngikorwo niwe ni uthakire kindly ikara hakuhi na thimu na nigetha tukunengererie tutikanengererie mundu uri ungi ngakuririkania ni pay bill wandike na beno 883 wandike account name Jaza utume tigiti wa shilingi 100 tu na orio uratuma maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irakiongerereka ndikioika mushindi kana uria uhotanite ni arethwo na ngikorwo ni wathaka ugaikara hakuhi na thimu ta riu Estoni Njiru Kaieku athakiri acoka athie kumwathani uyu utarakio ya thimu 800 na numenye waga gukorwo ni ukuhota thaici kwina thaa 3 thaa 4 koguo thie na mbere na guikia maita maigi. Hello Eston Njiru. Hello. Kohana atia? Ndikoru ko githakire wacoka wathie kumwona witu. Nero guko nambira guthie mugunda ari banini. Ukwambete guthie mugunda? Umuthe ni muhotani wa shilingi 20,000 ithari ya mbere. Wonderful. Thank you very much. Kai ukerire na kuguru kuriku? Mungu ni mwema. Nilikuwa nasema lazima nicheze njuzi sijawahi cheza. Hujawahi cheza tena? Sijawahi cheza na sijawahi. Unafanya kazi gani we Njiro? Niko Mbere. Mbere unafanya kazi gani? Mimi ni mkulima. Na pia tena nafanya kazi tu na hii kampani saa huku kuuza TV. Ya kuuza TV. Kuweka sola. Urenda ate ugwika ate na shilingi icio 20,000? Ni iko ndari ya bandu banene muno ni na waka mjengo. Wonderful. Yes. Githie na mbere na guthaka waya gukorwo ni ukwihotanira ona icio ingi. Thank you very much. Ninashukuru kabisa. Asante. Aya. Eston Njiru kuria vere ndibe wakihotana no na wewe ina mweke wako hotana agikorwo ni guthini wa M-Pesa pay bill wandike na beno 883 account wandike Jaza utume tigiti wa shilingi o 100 tu ukorwo we muhotani wa shilingi 20,000. Kare tuthi kwi ndagitari Mbira Gikonyo na nigetha akorwo agituthondeka na agituthomithia. Mr. Gikonyo doctor
kuhana terushini gutina uru karibu sana ngenete muno gukorwo ndi guku kwanyu muthi twatwari na andu good to see you same here ne twakena ne gukuona tondu ndigwicira tuli twikara nawe haha titokorana niguo ina ni undu mwega ukinya haha karibu sana ndendo mageithie kamera yo namba imwe mbere yaku umere ritwa riaku umite ku niki wikaga na nigetha twambiririe njitagwo Mbira wa Gikonyo ndagitari korwo ndi ndagitari wa guthondeka MANIURU MUMERO na MATU wira ndutite miaka 30 na guthii na mbere na ni ngoragwo ndi thibitari cia Nairobi Turaraniria Hospital na thibitari ya ciana etagwo Gertrude's Hospital na ni thia thibitari ingĩ ta Aga Khan na MPSha na MATA na Coptic rĩu nĩtũthondekaga ciana na andũ agima mĩrimũ ĩyo ya kwaga kũigua ya MANIURU na ya MUMERO niguo wonderful tukiambiriria no twende kumenya atiriri ni mirimu iriku ikoragwo very common ya MANIURU ya muromo ya miromo ya MUMERO na ya MATU riu MANIURU na MUMERO niho riera riothe riria tuhuhagia rihitukagira noguo ni kuga ona mirimu yumite na nja kana ni mirimu ya homa kana ni mirimu ya TB kama ni mirimu ya gukorora riu mundu ungi agikorora mbere yaku riu wakucia riera ringira na MANIURU ugacoka guthii kwi MUMERO riu kwa mirimu yaku ni mingi muno na MANIURU ni rinyitanite na MATU kwetukira muvaipu witagwo eustachian tube riu murimu no ume kuma MANIURU kana MUMERO uthii kinya MATU wani mundu arwarite kinya jika riu koguo ona tongerora ciana maita maingi mirimu ire makorwo menayo ni mirimu ya homa ya gikumira ya MATU kurwara ya MUMERO tondu hau niho mundu akoragwo akinyitana na thi taru nda yaku ni ihithe ngoro yaku ni ihithe mahuri ni mahithe maitho ni mahithe no MUMERO na MANIURU bako mahinguritwo undu gutie kindu gitangingira kindu ta riera kana rukungu kana mirimu kwa mirimu ya MANIURU na MUMERO ni mingi muno na nikiona andu ingi ni marwaraga mirimu iyo tukiambiriria na ciana ndagitari nigetha tuke tuthiete nginya kuri andu agima ciana ni rwaraga muno infection muno niki gikosaga infection hari ciana riu mwiri ukaragwo tari kundu kwina haru hindi ciothe tondu ni kuri bacteria cikoragwo ci MUMERO-ini cikaraga kuu cikaraga kanua na riu mundu ungi gutari mundu urarora ciana icio kana mugeni kana muciari rwangiuma kuraumire wira-ini ena murimu no kiagwati mwana ucio kana maita maingi muno aciari ni monaga ciana taru ciaingura thukuru ciathi wi thukuru igukora andu ciana ingi cina homa kana irakorora riu ikanyitwo ni murimu uyu igagiuka nayo mucii na tondu mwana uria hana ni mundu rakurai mwiri wake ndotakurwa na mirimu wega muno riu okurwara ni raithi muno mundu mugima wikarwara tiraithi no mwana maita maingi kurwara ni raithi riu nikio wonaga ciana ihutakite muno ni mathina macio ma MUMERO na ma MANIURU tondu miri yao no irakura ndiragia na hinya wa kuhota kurwa na mirimu uria kwagirire niguo uhoro cio andu meragwo wa kuria thwiti ciana kuria thwiti kuria kunywa juice na indo ici cia macukari ni itumaga ciana irware gwi ciana ataru gwi ciana tuko tugithondeka ataru kangithie birthday kanywe soda thutha thiku igiri gikorwo kina urugari gagikorora akemira tugwi ciana ikoragwo na allergy kana gutuika ati manywa indo icio kana kindu kina cukari kana ice cream ni mekurwara no thina uria ukoragwo ni atiriri thini wa MUMERO ni gukorwo kwina bacteria na ni gukorwo kwina nyamu tita viruses ingirwaria mundu no mundu anginywa tiru kindu kihigu muno riu icio bacteria na viruses ni gia na mweki wa kuingira mwiri tondu wanywa kindu kihigu muno thakame ria ikoragwo igitire mundu akagenda murimu ni amba kwihera hanini tondu nigetha urugari wa mwiri ndugathire tunacio bacteria ni ta mikora ta thigari cieherete riu ikiingira ikare thina riu kwi ciana riu twiraga matikarie indo icio kana kunywa indo icio no kwi angi manginywa na mai kurwara no kwi aria ona kinya andu agima kwi mundu mugima mahuragira thimu makajira kwa andu githiete ndanyoka drink kahehu ni kwa kuona rucio tondu aramenya gugikia no arirwara ni kurwara tondu niguo hana tugacio ni tuwera makehuga koguo ciana itikaheagwo mathui maundu macio matiteithagia thwiti guthukia magego ma ciana na taru guthondeka magego ma ciana ta mwaka wa miaka 4 kana miaka 5 ni hinya muno to mwana ndetiga kuingura kanua thece cinda no athondekwo na ni goro muno niguo na thwiti cio turaheo cia buri ni kura uragura ni gwitwara hathara
haya gwakire acha odu ni ciana baranania no anania mwana we no kari ha thiru cio akunania mundu ekiarire ne kunaga ne hayo kianyu kia ngima akire ngima no rege na inya mwiri na toke thini wa ne joini to ka horo wa andu kungorota na iyo niyo the main topic no ni kwendaga twambe twariririe mawaya mathina maya mange hanini no nyende kumenya atiriri sinuses ikoragwo ithina wa ndu kana ni ndu icio adu binane bude mobetwo othe ni mahanaine thini ona githio kwi muthungu kwi muhindi mundu mukoro mundu manini ni mahanaine thini ro thini wa iniuru ni kuri rumu cikoro cieko titaka sinuses tari kwi gicete ko maxillary sinus ikoro cithi wa maitho kwi gici gatakatini ka maitho kwi gici iguru wa maitho kwi gici thutha wa maitho ni ta rumu ci hau thio-ini ni rumu ni rumu ni hari ariera ringiraga ro riera ringiraga gwe kuria cingiraga igathi kwi rumu icio rumu ni cicithagwo sinuses na ci bata muno tari mundu akiaria icio ni tuka mugambo waku wiguite wi mwega umatite wega tari mundu ena homa ni wiguo ria aragia mundu wothe ni amenya mundu cio ena homa tu mugambo wake drum ria wagirinde kuma na iteithagia wahucia riera thini rira rekagia no rugari rikongirwo mai nyamutituka moisture rundi kana makinya mahori-ini riera rigukinya rina temperature yagirire kana rugari ria wagiririe na mai makuigana tondu ugwaga gwikika ugucirira rina heho muno ni ukurwara kana rihi muno ni ukurwara riu ci mawira macio rutaga no andu amwe icio sinuses kana rumu icio miragu-ini yayo ni hingikaga tondu kimira kimata muno yahingika gukagia na nyamutita bacteria irwaragia mundu ikarwaria mundu atagwo mundu akinunga muno kanua kana na kemira kiana yellow kana green itare mahuti ru kugirwara ugu mundu cio atakurio ni mutwe muno wona maitho ndarona wega maitho matune hire na ona atakuona abirie kuma mahira ona iguru wa maitho agikirwara muno no thikinya tombo mundu oiwe ena thina ona ndangihota gukira riu kugo maundu macio mangionekana ni mundu araria mundu ni matu ni maitho na mutwe na kona kinya akiga makai-ini ni maratura muno riu mundu athondekagwo akaheo dawa na heo dawa akahona no itume mundu nunge kanua tondu riu kimira kimateire ku thiini na riu bacteria icio igathi cingihite muno ikare pressure mundu agaturu na ikare munungu ucio utari mwega na ithiraga no ithire na dawa kwi andu amwe onengi tondu mundu arwara mwiri uo mwene ni ukaragwo ukiria kwihonia tondu mwiri niwe ndagitari wa mbere thini waku ni mwiri ukagiria kwihonia no thi ndagitari akongerera dawa riu ukahona no andu aingi ni mahonaga aingi muno na dawa no kwi aria makinya handu no anga mathinjirwo nigetha giko kiu kirutwo na kuria kuhinganite kuhingurwo riu nigetha makihone turathi na mbere na kunyitanira na doctor ni arathi na mbere na gutwira horo wa matu maniuru ona mumero na ni ugukorwo kiandika thiini wa Facebook Kameme TV Kenya twi live aikorwo wina thina ucio no ukorwo gitwandikira kiuria na nigetha tumurie kana mwana waku ni murwaru na nigetha atu tumurie na akirikiriria ni gutwira tungikorwo tukimuona atia Penta Mabati magithie na mbere na gukwira ni mahetwo ngerenwa ya gukorwo magiaka mabati maria mega itagwo Excellence Award 2019 kogwo ni mabati maria magikiro kia iguru mabati mena waradi ya miaka 15 na mena gauge ya 28 na mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Penta Corrugated. Ni mokaga na marangi matiganite ona githimi kia nyumba yaku na nigetha ukorwo uteguitanga kana uteguthukangia mabati maigi makorwo hagira o hari ori handu Kenya yaruma hatari marihi ma transport na mahuthagira thiku 4 tu kuma wa maheoda ati wa maheoda ya mabati maku by the 4th day makoragwo makuiteire mabati maku Kenya yothe hatari marihi ningi no uri hage na installment ginya ririo karikia warikia magakurehera mabati maku mahurire thimu kugerera 0700883399 0700883399 kana 0711883399 kana umasherere kuria kana ukorwo ukimandikira kugerera email at sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni na mabati ni ya Penta. Thini wa Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter. Agikoro we Facebook, kindly click the share button na nigetha andu mathome maundu megie mirimo ya maitho, mimero ona matutui na ndagitari tugicokereria
wauga sinuses nĩ honaga na ndawa nĩ ndũ ingĩ ithĩnjagwo nĩ ndũ ithĩnjagwo nĩ ndũ irutagwo rĩu sinus no kimira no kirutwo na nyamũ ingĩ ciĩtagwo polyps nĩtakũimba kũu thĩinĩ rĩu ana maguta ikarutwo kũu na mũndũ agoka wega no thĩinĩ wa kanua kwĩ nyamũ ingĩ twĩtaga ngai na andũ othe nĩ moĩ ũhoro wa ngai kwĩ maroraga ngai mũno makarũmwo nĩ kũhuhia kana o mweri magatinda manyuĩte ndawa akũ nĩ ciana ikagĩa na ũrugarĩ mũno ona amwe makaringĩka rĩu mũrimũ twĩtaga epilepsy tondu wa ngai icio rĩu icio nĩ irutagwo ingĩrehe thĩna mũno na ikinye handũ yonekane nĩ irarehere mũndũ ũcio mathĩna maingĩ ma gũtũrathia thibitarĩ na ciana nini kwĩ mũrimũ ũngĩ naguo wĩtagwo adenoids adenoids nĩ ngai cia maniũrũ na icio thikũ ici nĩ cingĩhĩte mũno mũno makĩria ya ũrĩa kwarĩ tene tene mwana ndangĩarwarire mũrimũ aciari matarĩ no thikũ ici nĩ ũkuona atĩ ciana tarĩu kũrĩ ta Nairobi kana Naikuru kana Murang'a kana Mombasa kana Kisumu kana ona New York na London nĩ ũgũkora mwana na nyamũ twĩtaga allergy maniũrũ makahingana memory ĩkahingana agatinda amirĩte na aciari ake kwao gũtirĩ kwagĩa na mĩrimũ ta ĩyo no nĩ tondũ rĩera rĩrĩa tũragucia rathiĩ rĩthũkĩte mũno tondũ wa ngari kũingĩha tondũ wakorwo wĩikaraga handũ hakuhĩ na barabara rĩu ngari ikĩhĩtũka hau ũguo na korwo ndũmendete mũno plot cia hakuhĩ na barabara maguta atĩ ũkuma wĩingĩrĩte gwaku rĩu na rĩera rĩrĩa rĩgucagia ũtukũ na mũthenya nĩ rĩera rĩũru mũno rĩna carbon dioxide rĩna particle ikorwo cina sulfur na maũndũ mangĩ moru megũthiĩ maniũrũ manuarie maniũrũ rĩu ũgakora ciana cia thikũ ici ona kũmbarĩ cia ũtie na mathĩna macio omenamo no ningĩ tiga ũguo thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo nĩ mĩciĩ-inĩ rĩu andũ ũrĩa mathiaga matongete kana marathimĩtwo makambĩra kũgũra tũmĩgĩka makagũra tũmĩrĩngĩti twega makambĩra kũiga nyau thĩinĩ wa nyũmba na tũgui tũnini rĩu nĩ tũtũmaga ciana irware mũno mũno rĩu ningĩ ũgacoka ũkaingĩra nyũmba ũgakora riko kwĩna thabuni wa white ũgathiĩ bavu wa red ũgathiĩ hau nja bavu wa green mathabuni macio mena makemiko maingĩ mũno nguo cia ciana cia ũrĩa igekĩrwo anga fabric softener igekĩrwo anga ĩngĩ ya gũcenjia rangi na kĩ maũndũ macio mothe rĩu kwĩna kemiko nyingĩ mũno ithirũkĩtie mwana ũcio rĩu ũkona rĩu mwana ũraciarwo rĩu ahũrwo nĩ makemiko macio mothe nginya mĩaka ĩtatũ ahinganĩte kũhingana no ũguo ona twĩraga ciana rĩu andũ atumia amwe arĩa nao mendaga kũ make sure nyũmba nĩ yathera mũno nyũmba ndĩendaga ĩthere mũno kwĩ nyũmba imwe itheraga gũkĩra thibitarĩ gũkinya thiĩte ya thibitarĩ gũtirĩ bacteria iho nyũmba ndĩendaga gũthera mũno ĩni kwanja na ciana rĩu ũkona rĩu mwana ũrahũrwo na kaheo kanini rĩu nĩambĩrĩria kũrwara tondũ mwĩrĩ nĩ wendaga challenges nĩendaga gũkorwo na kabacteria na kavirus ĩkamenya kũrũa nacio rĩu ũngĩaga gũkorwo na indo icio rĩu mwĩrĩ waku ũgatuĩka ndũrĩ na hinya wa kũrũa tondũ wathiĩ training ndũrĩ warũa no anyita ũguo rĩu nĩtwĩra ĩtagwo hygiene theory makaiga the more careful the mother mũciari ũrarora mwana wake mũno nyũmba yathera ningĩ makĩria rĩu ciana ikarwara na makĩria anyita ũguo no ũthiĩ gĩcagi ũkore ciana ithiaga rũĩ ikanyua maĩ ma rũĩ ikanyũka ihiũragĩrwo itirarwara ona ciana cia street ĩni cia street mwana waku athiĩ nja ndagĩka ithano kahwaĩ-inĩ kamwe mwĩ thibitarĩ no ũguo koguo tũtigie chance ya uchafu kidogo no makamũreke mũndũ agathaka kwĩna kanyeki kana gatĩri akauma nja akamenyana na thĩ ũrĩa ĩhana nĩguo tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa thĩna wa kũng'orota no nĩ gũtukania kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Joyce haha arauga atĩrĩrĩ akoragwo na thĩna wa tonsils mũno na nĩ imũthumbũraga nĩ irutagwo tonsils nĩ irutagwo kwĩ mũrimũ na gĩthũngũ twĩta rĩrĩ recurrent kuga tonsils tũraithũkaga recurrent tonsillitis nĩ atĩ ona wathondekwo ona ũheo ndawa ĩrĩkũ no igũcoka mũndũ anyua ndawa igacoka tondũ ũrĩa ciĩkaga ikorwo cina bacteria kũu thĩinĩ nĩ ta station ya borithi mĩkora yoete ta Al-Shabaab ikoya ikaraga kũu nonyita ũguo rĩu tonsils ciagĩrĩirwo kũgirĩrĩria mũrimũ no rĩu igatuĩka nĩcio mũrimũ rĩu anyua ndawa bacteria ikehitha ikareka ndawa ĩthire ndawa yathira ikaumĩra rĩu ũgakora mũndũ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ agathondekwo mweri ũyũ ũngĩ ningĩ akarwara kana thutha wa wiki igĩrĩ akarwara ona gwĩ ciana ciokaga thibitarĩ o mweri kana o wiki igĩrĩ mũgatwara mũnyua ndawa na itirathira rĩu ũngĩkinya hau nĩ kaba gũciruta
to dawa iria mundu aranyua no imurwarie itoru nyure dawa kinya ro kuninde dawa cia mithemba yothe rukinya mwiri ukambire kugia na kindu twita resistance to you know duko goteisho shida kurutwo na kurutwo gaebe kwa cio mundu gutie kindu atina yogingo kana othio na maigo oro guthinjo mwana ni uguo ni athira guthinjo ati gingo ihinguru asha no kono tuinguraga nitaguthi kwa ndagitari wa magego tukamerutira hau riu kuma hau ru ni uguo tukarikia mathira maku no kanua uikagio kanyamu ini no makokoro comment to gayo giruta yota kuma thakame nyingi riu twenda mundu akoro comment ru twarute igime thakame iyi riu tugatumira nyamu tutagwo diathermy kana instrument ya gutuma hatiganinuhe hatigaine thakame ini twina ciuria nyingi gwiciria andu ni yarwaru muno na ciana irarwara na nigukorwo ngiuria ciuria icio twathie thiini wa kungorota tondu yo yuma the topic yo muthi kungorota ni murimu tondu mundu tukari muthoma Bible no Ngai over Adam kindu kia mbere ni kumuhuhia nigetha ambirie kuhuhia na Adam ahe kuhuhia niguo maisha maingirire thi yothe riu mundu kuhuhia kiu nikio kindu kiria kibata makiria maundu maria mothe ona mwana angiciarwo ndagitari matura kana ngoro ni ahura kana kimorora mundu ni arahuhia toko turahuhia gutire wira wi hau ngoro ndirahura ona kihura ni guteithia ito rahura twareke ithirukie kimwiri no teguthirukie rera riu you know you are done you are done now you are done in 5 minutes no nyito ruko mundu agia kuhuhia ndeka ithano ni ambire gukua riu ko kuhuhia ni kindu kibata muno na kindu kiria kingituma wa kuhuhia kiu ni kindu kiuru muno na kongorota ni kwa kuhuhia wega to ni kuga urageria kuhuhia ukaremwo rumwire wa kuga force rira ringire ega force rira riume rike force ni gora ngorota kara eta generator era force maundu kara kwere mangorotaga kinya neighbor akathi go complain kana tarori ta generator ona kwe andu kumuthuri mokite ka kunjora inde makijira tiri mathia mo batha na muka makubara rumu igire iganite na rumu ithatu to ndangikoma mundu biosho ku enia proper roki ni goro muno tondu mathi ini muko eru igire to ndangikoma andu ni mego complain mego complain no ru ukwa koma tukumu matukubere no ikare no gikira wiki igire utego koma igitha to ni warwara no anyito guru kungorota ni thina ona ciana kungorota ni thina munene muno tondu hindi mwana aragiria kufosira ringire ne kiumaga ni magia na nyamu tuka high blood pressure ya githuri pulmonary hypertension mahuri makagia na pressure iguru muno magia na pressure iguru ngoro nayo kabia kugia na pressure rugoro ikarwara na mahuri makarwara ruko na mwana raciaritio mwana mwega ena hinya augira kuria tuke mundu munene dagitari kana engineer kana ona mukulima ruko ona dagiuma kuma hau akinya haria ja atanogete tondu ngoro ni agire na thina nike mundu agibire kongorota muno kwa jako ni mwana na makaroro kumenyekana ni kiratha ngorote na thino cio thondeku thina wa kongorota urehagwo ni ndu riu we ciana-ini urehagwo ni maundu meri kaingi kindu kia mbere ni ngai cia MANIURU citagwo adenoids icio ni cireha muno thina ucio afu na ngai cia MUMERO citagwo tonsils icio ngai nini nehaga ikayura kanua na MUMERO view no ko ni muthenya tondu mundu aikarite go twikarite riu rira riu kuona gwa kwetukira no mundu akoma uguo ngai kagwa na kuthutha na icio ikahinga na view riu rira na kwetuka no maka mundu a force ona wicia no gikora makomaga thutha rimwe no makaukire tondu akinyire handu ari mundu kuhuhia mwiri wa mukiria mwene guthukire ito kwi system cia mwiri mundu wangithuka muno no witro ni gukiri ikwirite kwega riu kora mwana ne gukira ririte ari mutire kuhuhia kana no makaikare thi kana gakoma thiuruka gitanda-ini uguo tondu akoma mwene uyu akaremwo mwene uria ungi akaremwo riu koguo woro akongorota muno no mwaka mundu akarorwo ako ni mundu mugima angingorota muno ni magiaga na high blood pressure bagacoka makagĩa na mĩrimũ ya ngoro bagacoka makagĩa na mũrimũ wa gũkoma mũno mũthenya rĩu na mũndũ angĩkinya thaa 4 thaa 5 kana thaa 7 nĩ acũngire tondũ tukũ hana mũndũ kũrĩmaga ũtukũ wĩ wothe akĩgeria kũhuhia rĩu hinya ũrĩa atũmĩrĩte mũingĩ wa kũrĩa kũhuhia rĩu mwĩrĩ ndũrĩ na hinya ũtigarĩte koguo mundu wa kungorota na emergency ni kama aroretwo kumenyekana niki na thondeko niguo riu thondekani what does it take what treat mundu wa kungorota riu kindu kia mbere kumenya ni mundu angorotithio niki
riu kwi andu tero kuri mwana ongerera wone mumero wone towns ni ciurite re maniuru wone maniuru adno cieho riu ngeno wone gukuhana riu no uthondeke icio na ni guthondekeka na mundu oke wega ako kwi andu agima no makorwo menya nyomo ile tuga cia sinuses cina nyamu ikurite ku thiini murimu witagwo polyps na cio ithondekwo riu kwi indo ingi matu-ini citagwo turbinates cikoci matu-ini ta shelf cikuma maniuru-ini nacio icio ni cimbaga kwi andu amwe nacio no anengerwo ndawa angihuhira inyihanyihe na thina ucio ucoke uthire aingi mathondekaga no mathondekeke na ndawa mundu akanyua ndawa ya kumeria kana ya kuhuhira na ukona mundu nyoka wega no ni kaba guthondekwo handu ha gweterera kinyende mundu atuikire kionje niguo mundu aroka thibitari tondu ndio ni hinya muno guthondeka haya ni tuguka gukuona na andu ni aingi mangorutaga ni ukongoreta andu mangorutaga riu ri andu aingi ni marathii na mbere na kuria no kiuria ndirona kikirika haha ri ni ciana ask doctor shida ya mtoto wa 4 years kuno bleed every time akiwa nyumbani, what is the problem? Yeah, ro akonunu hai onos bleeding ekoragwo kwi thakame koragwo ketukira iniuru nikatha rire rikingirai rikagia no rugari wa kwigana no ciana imwe iyo thakame ni uka hakue muno na ngothi iniuru riu igatinda ihigukite mundu agatinda riruhite no makathi thibitari irorwo kwenda mwana heagwo kwi drops mwana heagwo ndigisha go spray na ciana nyingi iyo ni iganite kumahonia no kwe amwe magienda kinya icio thakame tuka hagacinwo rimwe na karamu kemutha chemical kana rimwe gacinwa na thitima thino cio gathira no roko ni arani no muthenya no makathi thibitari tondu ngini no muthenya thakame no yambire guthira mwiri aya oh right turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari o agithia na mbere na gututhomithia maundu megie maniuru maundu megie mumero na maundu megie matu na muno ni agwa mundu wothe ongorotaga ni agereire gukorwo agithi kuona ndagitari as an emergency tondu maundu mau ni moru muno tondu mundu mugima no arware murimu wa blood pressure na mwana nake no aremwo ni kuhihia ku ni kuremwo ni kuhuhia na ni ukoragwo kiona ya gukorwo ni ngai cia ibire muno cigakorwo cikihinga memero ya riera koguo ndurahota gukorwo ugikinyia riera riiganu ngakuririkania ati tukorwo tugithie kuria kundu gwitagwo Ginland na nigetha tuhuruka tucokererie na ndagitari Ginland Housing magithie na mbere na gukwira niyo endia a mugunda riu ni marakurehera mugunda wa Kirimambogo ya the Juja Farm mugunda wa Kirimambogo with the Town na we area ya 14 Falls broti cia Kirimambogo ni 8 of an acre 50 by 100 na thogora ni 150 ginya 250 broti cia kuria Juja Farm ni 40 by 90 thogora ni 150 ginyagia 270 Ginland ni manyitanire na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku kahora urafatara kuiga deposit ya 50,000 peke icio ukaheo kahinda ka mwaka mugima gukorwo ukiriha aigithia marero mahiuhe nayo tondu Ginland mena offer ya guitira aguri a mbere 10 rori ya mahiga just imagine na nigetha wambiririe mwaka waku aranirie nao na nigetha mukorwo mukinyitanira tondu migunda yao yothe ina title deed namba yao ya thimu ni 0742819000 0742819000 kana 07242528 28 kana macerere kuria wabici ciao Millennium Petrol Station Githurai ya 44 Farafraini ya Kamiti Road Ginland Housing magakiuga kuria buroti cina raithi muno makiria tukorwo tukihuruka na tugicokeria tugukorwo tukirikiria na ndagitari Gikonyo na nigetha acokie ciuria igire kana ithatu no ria ate gukorwo acokeirie ni egutwira tukumuona ati atondirona ciuria ni nyingi muno guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri nditawa wagicua Kariuki ndukane ire na ndukane mene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Orerorera Kameme TV. Nganya wa modhe tuena successful bidder kijana. Mambo vipi majina? Poa sana. Titako Humphrey Sege ku MARIMU. Nina mbere ko yathina ya mwanya wa kuthirire.